Face unconstitutional changes of government. We also face challenges that journalists experience in the work, in trying to work on freedom of speech and freedom of expression. But we are committed, and I want to assure you that the African Union Commission, under the leadership of His Excellency Mahmoud Ali Youssouf, is spearheading this Press Freedom Day commemoration to the benefit of all journalists and, of course, the entire continent. Utongoria wakwa uri ugwati-inĩ. Ĩno nĩ mĩario ya gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi akiuga aigĩirwo mĩtego mĩena yothe ndagatorie harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Kiambu. Na kũringana na Wamatangi, we ndegwĩtĩkĩria kwagagio nĩguo ateanĩrie kĩoneki gĩake harĩ ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno. Rĩu akiuga thũ ciake cia kĩũteti nĩcio imwĩhĩtĩire. Akiaria ri mwena wa Ngũriba kaunti-inĩ ya Kiambu, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩekĩrĩte mũkonde gũkorwo agĩthagathagio nĩ kĩrĩa augĩte nĩ thũ ciake cia kĩũteti. Hii vita mnaona mimi napigwa hapa kila saa ni vita ya mashamba. Hapa iko wazee wapi ile wazee walikuwa hapa ile wenye shamba hii hapa ya soko. Huyu mzee. Wakati kulikuwa na ile land buying company yenye ilinunua shamba za hapa, huyu alikuwa mmoja wa wale wakurugenzi wenye wamenunua hizi mashamba zote za hapa. Na wakati mumesikia mimi nimekuja hapa hii mambo ya hii soko, hawa wamekuja wakaniletea makaratasi ya soko. Mambo ya siasa za fitina hiyo tumesema lazima ifike mwi. Ithemo kiohegeti andu aitu. Kuringana na gavana uyu, murugamo wake makiria hari uhuthiri wa indo cia muingi niguo uguciririe we gukorwo na thu nyingi iria itarakena ni uria akoretwo agitabania maundu. Wekewa mitego mingi ndani ya hii kaunti. Kila mahali, kila siku unapata kuna vita mpya. Sasa ndio nilisema, asante mzee, ndio nilisema wacha mimi, kwa vile mali hiyo ni mali ya Mwanakiambu, wacha nisimamie mali ya Mwanakiambu. Nilifanya makosa. Mimi nilisimama imara, nimesema hata sasa hiyo soko kama tutajenga na tutajenga hiyo soko tumalize. Kwanza tutagawa ardhi ya soko, tuseme ni eka 1 ama 2, ardhi ingine tuweke title tuwapatie ni ardhi yenu. Ama namna gani jameni? Ningĩ Wamatangi nĩwatarĩirie atĩ ndakwenyenya harĩ mũrũgamo wake na nĩeharĩirie kũhũranĩra ihoto cia andũ othe a kaunti ĩno. Tũcui nĩ mũrenda? Ĩ mbembe nĩ mũracienda? Ĩ tũkũre twanake? Ile pesa ilikuwa inarogotwa na hii kaunti, walikuwa wanarogota 2.9 billion mwaka mzima. Mwaka mmoja tu mimi nimekalia kiti mwaka mmoja, hiyo pesa nimeongeza, nimerogota 4.7 billion kwa mwaka mmoja. Niliwaambia, walikuwa wananiita gavana Toshiwi, nikamwambia sasa ndio mkasirike zaidi, nitaongeza tugurue. Gavana uyu nĩwehĩtĩte gũtigĩrĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno itinaga gũkinyanĩra, rĩu akiuga aikari a gũkũ nĩmetereire gũkinyanĩrio motungata mothe marĩa mabatairio nĩmo. Handũ-inĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Thukuru wa Cooperative University of Kenya nĩ wĩkĩranĩire ngirimiti na gĩkundi gĩa kũheana ngombo gĩa Africa Guarantee Fund. Ngirimiti ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria thukuru ũyũ kũgacĩrithia kothi cia gũteithĩrĩria mathomo megiĩ mathothayatĩ na njĩra nene. Ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria arutwo thukuru-inĩ ũyũ harĩ ũthundũri na ũthuthuria kumana na kĩgĩna kĩrĩa marĩheagwo nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa AGF. Akĩaria hĩndĩ ya gwĩkĩranĩra ngirimiti ĩno, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Africa Guarantee Fund augĩte ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria University ya Cooperative na ho kũrutithania wĩra hakuhĩ na SACCOs na mathothayatĩ. What are we trying to achieve through this partnership? Is to be able to support job creation, economic development in Kenya. You know, and at the core of job creation and economic development, we have the MSMEs. MSMEs, they represent 90% of the private businesses in Kenya, and they employ more than 50% of the workers. So, but those SMEs, they have two main challenges: access to capital, access to human resources. And then we believe that today with this partnership, we will be able to support those SMEs, and the support will come at three levels. The first level is working with the financial institution, mainly the SACCOs. And you know, today the SACCOs, they are part of the cooperative movement, and we are also joining this movement as AGF. So what type of support can we bring to the SACCOs as the financial institution? And secondly, what support can we bring to the SMEs that will get funding from those SACCOs? And then lastly, what support can we bring to the student of the university, because they are the main source of employment for these companies. We spoke about a cooperative stimulus program. We understand that as a university we have a mandate to empower communities and a mandate on cooperative education. And therefore, as a national cooperative institution, we have a responsibility to support the cooperative movement across the country. And therefore, our discussion as a council, as a university management board, and our office, the office of the Chancellor, we have agreed to scale up our efforts to support the cooperative movement. And we are so pleased and privileged to have a leading development financial institution on this continent, the Africa Guarantee Fund, whose footprint is more than 45 countries. Ministry ya githomo yugite ni iranyitanira na honge ingi cia thirikari guteithiriria mihang'o-ini ya waki wa irathi cia CBE, kuona uyu ukoretwo uri muhinga munene mihang'o-ini ya gukinyaniria mutaratara uyu wa githomo. Minister wa githomo Julius Ogamba augite ni mehariirie kuramata arutwo a senior secondary na njira iria yagiriire, kuona ni marĩire mitaratara mikinyaniru kung'ethanĩra na moritũ o mothe mangĩyumĩria. Mwangi wa Wawira ena riboti ĩno. Songa, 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 songa. Rĩrĩ gĩkundi kĩa mbere kĩa arutwo a junior school merĩgĩrĩirwo kũingĩra senior secondary, ministry ya gĩthomo nĩ ĩkũnyitanĩra na honge ingĩ cia thirikari mũno makĩria rũhonge rwa waki wa manyũmba nĩguo gũteithĩrĩria kũnyihia thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo wa wagi wa irathi cia kũigana. Akiaria harĩ thukuru-inĩ wa secondary wa airĩtu wa Nyakach kaunti-inĩ ya Gĩthumo, Minister wa Gĩthomo Julius Ogamba augĩte thirikari nĩ ĩharĩirie kũramata arutwo a senior secondary na njĩra itiganĩte, hamwe nacio arĩ kwambatĩria arutani ikĩro na kũmahe mweke wa kuongerera gĩthomo kĩa mwanya. Having discussions about the challenges that our schools have and seeing for ourselves what support that we need to give them in order for their programs to run smoothly. Like this school, as you've seen, it has quite a number of challenges. It's got a very high number of students. Some of the buildings are quite old. Some of the dormitories are quite old. So they'll need a lot of government support in order for them to have the facilities that are good for the students. As I indicated, we'll be having discussions with the Ministry of Housing to see whether they can come in through the affordable housing to support us like they're supporting us in the universities, and they're also supporting us in the TVETs. Ogamba akinyĩrĩirie na kuga nĩ marĩkĩtie kũrũmbũiya mateta na mendekithia marĩa makoretwo makĩyumĩria megiĩ mũtaratara wa woyani wa arutwo a senior secondary, kũrĩa ongereire na kuga thirikari nĩ ĩkũrugũria mũtambo ũngĩ mwerũ nĩguo kũng'ethanĩra na mathĩna ma wandĩkithia wa arutwo. We are working on EMIS, we are working on a new IT system that hopefully will roll out in July that will resolve all the challenges that teachers have been having around that space called EMIS. Eranĩire thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrekereria kĩgĩna kũrĩ mathukuru gũgĩkinyaria kiumia gĩũkĩte, akĩũria arutani arĩa maigĩte certificate cia arutwo nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte metĩkĩre kũrekereria kũringana na watho wa KNEC. We have agreed with all the stakeholders that we are going to enforce that section. So please release, if they are not collected, go to the local radios and make an announcement and call the parents to come, the children to come to collect those. We are keen on resolving issues in the ministry, from ECD all the way to universities, including funding, including ensuring that we have enough bursaries, including ensuring that capitation comes on time. So we are working very, very hard to align that system. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ macakaĩte kumana na kuongerereka gwa gĩkĩro kĩa ũgũri wa irio kuma na nja wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũkoretwo arĩ mũhĩnga kũrĩ ũtonga wa bũrũri. Makĩaria mũgũnda-inĩ wa monanio ma ũrĩmi wa Agitech mwena wa Mwea maugĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona bũrũri wa Kenya ndũrĩ ũrahota kwĩhũnia na nginya mbembe cia mũtu no igũrirwo kuma nja wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũcangĩirwo nĩ arĩmi Kwaga kũhũthĩra njĩra cia kĩrĩu ũrĩmi-inĩ. Wainaina wa Kĩarie na riboti ĩno. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa irio gũkũ bũrũri-inĩ ikoretwo ikĩgũrwo kuma na nja wa bũrũri, ĩndĩ nĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ ũtonga wa bũrũri, no bũrũri wa Kenya ndũrakinya handũ ha kwĩhũnia. Makiaria mũgũnda-inĩ wa monanio ma ũrĩmi wa Gtech mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya meharĩria ma monanio ma mwaka ũyũ marĩa magatabanio mweri-inĩ wa 10, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi matongoretio nĩ Peter Karanja nĩ macakaĩte kuongerereka gwa gĩkĩro kĩa irio iria iragũrwo kuma na nja wa bũrũri ta mbembe na mũcere. Kĩndũ ta mbembe itiraigana gũkũ tũrĩ nĩ Kirinyaga na twĩna ithĩi kadhaa ta gĩthĩi kĩrĩa kĩũĩkaine mũno mũno gĩa Kabagara. Na ũngĩthiĩ hau ũkora marori marĩte raini, marori ta 50. Na woria mbembe icio kũrĩa ciumĩte, ũkwĩrwo ciumĩte Zambia na Tanganyika. Na gĩkĩ nĩ kĩeha kĩnene mũno, na nĩ ũhoro mũũru mũno mũno atĩ bũrũri wa Kenya tũtingĩhota kwĩhũnia irio. Karanja augĩte bũrũri wa Kenya no ũhote kwĩhũnia angĩkorwo arĩmi nĩ megwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi hamwe na mathomo ta marĩa makoretwo makĩheanwo mũgũnda-inĩ ũyũ nĩguo gũthinga mwanya wa mbeca iria irahũthĩka kũgũra irio na nja wa bũrũri. Ndĩroria mũrĩmi harĩa hothe aigua gĩthomo nĩ athiĩ nĩguo ahote gũthoma, nĩguo tũhote gũkũria irio na njĩra njega tũgĩtũmagĩra tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkuo, ũguo noguo tũrĩhota gũkũria irio cikũigana. Ũhoro wĩgiĩ wendia wa mbegũ hamwe na ndawa itakinyanĩire ikĩro na iria ikoretwo igĩcũngĩria hathara kũrĩ arĩmi, mũikari gĩtĩ wa mũgũnda ũyũ Mũrĩithi Mwai akiuga nĩ maranyitanĩra na thirikari kũhĩtana na tũrĩa nĩme arĩa makoretwo magĩkungio arĩmi wara. Tũrarutithania wĩra na honge itiganĩte cia thirikari iria iramataga maũndũ ma mbegũ na maũndũ ma ndawa nĩgetha tũnyitanĩte twĩ vamwe tugacoka tugeta arĩmi nĩgetha moke mamenyithio kana tũmathomithio ũhoro wa ndawa iria ciĩtĩkĩrĩtio na iria itarĩ njĩtĩkĩrie nĩgetha arĩmi maitũ mabote gũcikũrana na metheme gũcibũthĩra nĩgetha itikamaretere hathara. Mũrĩithi augĩte monanio-inĩ maya nĩ makoretwo magĩthomithia arĩmi indo iria mangĩhũthĩra mĩgũnda-inĩ nĩguo kuongerera magetha na gwĩthemana na mĩrimũ ta ya kansa. Endia ndawa na mbegũ nĩ mahinyĩrĩirie arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo na wĩmenyereri hĩndĩ ĩrĩa maragũra mbegũ na ndawa nĩguo gwĩthemana na ũgũri wa indo itakinyanĩire ikĩro. Ta mĩingĩ kana ihinda ciothe mathiĩ nduka-inĩ kũgũra mbegũ makaroraga sticker iria ĩkoragwo thĩinĩ wa mbegũ ĩyo tondu ĩyo nĩyo approved, na mbegũ yothe ĩngĩkorwo thĩinĩ wa market ĩtarĩ na sticker ya KEPHIS, it is not qualified na mũrĩmi ndabatiĩ gũkorwo akĩmĩgũra. Secondly, tũra discourage arĩmi kũbandaga second generation seeds. Tũtirenda arĩmi makabandaga mbembe magacoka ningĩ magathandũra ĩyo marabandĩte makabanda because nĩ ĩrathiĩ nĩ ĩgũthiĩ ũguo ĩrũe production. Tũtiĩ na kũndũ gwa kũrĩma, koguo nĩ tũra embrace technology na nĩkĩo tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩgetha tũnyitanĩre. Twanyitanĩra nĩ tũkũbota kuonia arĩmi tũmere twakũrĩma mũgũnda mũnene nĩgetha ũvote kũrĩa irio iria ciagĩrĩte thĩinĩ wa mũciĩ waku kana nĩ ũndũ wa kwendia. Koguo tũkamwĩra ona wĩna kitchen garden kwĩna technology ũngĩ embrace. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa irio iria ikoretwo ikĩrĩo gũkũ bũrũri-inĩ ikoretwo ikiuma na nja wa bũrũri, kuona bũrũri wa Kenya ndũrakinya handũ ha kwĩhũnia, ĩndĩ rĩu anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi morĩtie arĩmi kwĩyumĩria na kwĩhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu nĩguo mahote kuongerera magetha. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũgũnda-inĩ wa ũrĩmi wa Gtech Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na riboti ĩyo ya Wainaina nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ. Ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Wangũi wa Mwangi, njĩtagwo Mũmbi wa Chege, tindia ithayũ.